Agio muno makeria thegio rucini rwega rucini rwa kirathimo ndetha baiwe yakwa ndiameka no sizoya okay nega muno makeria tugoro tugikiaraniria tumurike maundu matiganite o toguo twakiuga o tumurike utongoria uria ukoretwo wikarite muno makeria tukirora mieke ya atumia thiini wa utongoria naguo no ngunegererie kanya nigetha na ukorwo kianiria na ithuĩ Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya. Gwiraga kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworire tene kiri ngoro gitikihotanaga na kwaria ne kwenana no tigo getua cira na uguo niguo tukorwo tugikiuga na tugukorwo tugikenyitanira na ndagitari Judy Njoki Makira na mheshimiwa Damaris Wambui acio nio tugukorwo tukianira nao rucini rwa muthi tukiuranie uhoro wigie tugikia Kabiro aria mari utongoria-ini ri nigetha tukigucia yangiri maundu maikarite atia tondu no nginya twambe tuone gikuga thogora ni maithomwe na gukihutia riu haha ni kuona na gukorwo tugetekanira turi ithuothe wira uria makoretwo magikiruta hatakiri kuria mariu ndimanyite ugeni na nigetha nawe ni munyite ugeni muno makiria nigetha tukorwo tukiaraniria tukorwo tugicira mundu mwethiagirwo gutuka reke tugitirithania na nyambire munyite ugeni muno makiria. Thank you. Na nyambiririe nawe ndagitari murigani uritha nigetha ukorwo kigeithia mwiroreri no ukorwo kimwira umite muno riku. Okay. Thank you Kihumo. Hari twajitagwo Dr. Judy Makira na gwitũ ni kuria Kiharo na nikuo nyumire kiroko giki na ndirakena gukorwo ndi haha. Thank you. Aha, Kiharo mwena uriku? Kiharo kundu gwitagwo Kahithe. Aha. Kahuro, Gatuya, Mburaradia, mothe ni matura makwa. Thank you. Gamuno makeria. Mwes. Thank you Kihumo. Ni wega thank you gukorwo ndi guku. Wambe wamukire ngeithi cia andu a Kiamba mamugeithia muno na ni ndimageithie rucini ruru twi guku na twi guku turi atumia na tutirenderio guoya mutiraugura na hanini tutingiugura Kiamba maundu maikarite atia maundu ni mega muno Kiamba ni hindi twa recover twarikia by election covid ni atuguthire muno no riu Ngai nitikirite gututaithia nitu andu aingi muno ni mahurukite na aria angi mari thibitari Tigoni ni njihuru Kiambu ni njihuru no Ngai ni aroka na Ngai ni atutaithia kuo andu a Kiamba ti oru no turanyitanire muno makiria tukimurika uhoro wigie wira uria ukoretwo ukirutwo ni ngatha citu na iria tukoretwo twi nacio ni thoro kwiragwo mukurugaya wonie muruna koguo ni aria me wathani-ini tuonie magae nigetha monia yangi no bila tukinyite hau no nyende gukorwo ngeigwa miario yaku iguru rigie uria utongoria uria wikuo tha ici uratutwarithia twina thirikari ya Jubilee ni uyu wathani-ini na ni thiete yahukanite muno ni kuri maundu maingi muno tukoretwo tukiaririria iguru riamo uria uteti ukoretwo ukigariura guku bururi-ini urona twerekeire ku Kihumo haria tukinyite tutithiete uru ona gutuika kwina maundu hia embea ni undu githurano kirio hakuhi no uria tuthiete wega biu na maya maroneka tha ici maroneka tondu tukite githurano na githurano gigukuhiriria no nginya mundu wothe ambie gwethera space yake uguo maya mothe maroka na marathi na mbere maroka tondu o mundu wothe ni arenda space githurano-ini na gutire mundu uratigwo na thutha na thirikari tutikuga ni tutwarite uru na challenges iria twina cio here and there icio ni kawaida gutire hindi ati gwakorwo ati guikaire uri andu marenda 100% na nikio kungikona challenges no nginya andu na wangi makenda guka kwiyuria mathenya maya tuthiete wega biu na haria turorete ni hega no still he handu tugugirorera haha heretwo hakunyitanira nigetha tugie na thayu tutingikiambia ati kurehe tubara tunini tha ici ni undu ati githurano ni kiroka no nginya twambie kunyitanira o uguo turi tunyitanire tondu ni ma 2022 ni guka tuthurane na igututigo haha uguo mundu ona agithi kwendia cera ciake na kuria cia siasa twendie twina thayu na twi kindu kimwe tondu uyu ni bururi witu yes andu maroiga matire na kanyamu muhuko na niki urona tari kiraria kiria kingi kana tari haringi andu matiganiri Kihumo ni ma andu matire kanyamu muhuko ni uhoro wa ma na ni no nyitanire na andu aitu tuge gutiri kindu kanyamu mihuko ni undu biashara cithi covid ni okire thirikari nene ndina bia iria ciagiriire kunengera nginya county governments na ona ma CDF
gutirĩ na mbia na to Kenya nĩ bũrũri wothe no rĩu nĩ atĩa tũngĩka tũteithie mwananchi nĩetha akĩhote gũteithĩka na mbia ici aretha wa mbere mũndũ angĩaga mbia ũmenye ndarĩ gĩa kũrĩa koguo ona no athiĩ ona ta thaa ici tũrathiĩ election no athiĩ acagũre mũndũ ũtarĩ nginya na maũndũ angĩkĩra andũ o tondũ nĩ amũhe mbia koguo ona tũkĩrora ona tũgĩthiĩ kũhoya kura tũmenye mũndũ no nginya mũkore arĩ mũhũnu gũtirĩ mbia nĩ gũtirĩ mbia no thirikari nĩ kwenda ĩrore ũrĩa ĩngĩhota gũteithia mwananchi nĩetha akĩhote kuona kĩndũ angĩkĩra nda. Tũgĩcoka oro hau ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte nĩ waria ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa kĩrĩma ngwĩciria kwaragia ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa Mount Kenya region na andũ amwe maroiga okwo hari kĩndũ kĩnyitithanĩtie andũ nĩ thĩna woni waku nĩ na guruga nzũtigĩtuya tũgetha unity ĩrĩa twĩnayo nĩ ya thĩna tũthiĩ na mbere nĩma kĩhumo okwo he kĩndũ kĩnyitithanĩtie andũ nĩ thĩna na nĩkĩo wĩkũigua kwĩna thĩna mũndũ wothe oka na kamwĩhoko kanini wonaga andũ othe mateng'era na hau kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe no nginya tũrore mwananchi ũrĩa wĩ harĩa thĩ gũkũ igũrũ no tuone maũndũ manene no harĩa hetagwo grassroots harĩa gĩtina-inĩ hau andũ matwarithagio nĩ thĩna kana kũgĩa na mbeca ũngĩkorwo atĩ andũ maikaire matarĩ kanyamũ o ũguo my sister ahoiga mũndũ akamũhe kamwĩhoko kanini magateng'era ho mũndũ akamera niĩ nĩ ngũmwethera mawĩra megũteng'era hau ũguo no nginya tũkorwo tũkĩnyitanĩra tumenye atĩ harĩa gĩtina-inĩ kĩa bũrũri na makĩria na kũrĩa niĩ ona niĩ ngiumĩte nĩ ndĩrakorwo matũra-inĩ na ngona nĩma andũ nĩ marenda kamwĩhoko wathiĩ na kamwĩhoko kanini ũkona nĩ makũrũmĩra no rĩu andũ aitũ rĩ tũtingĩgĩtũra ũguo atĩ mũndũ woka atũhe kamwĩhoko no nginya tũheo rũciũ rwega rũciũ ũtareterera atĩ ũgĩthurano ũkaheo kamwĩhoko ũguo no nginya rita rĩrĩ tũthure atongoria megũtũhe ũhoti wa mĩaka mĩingĩ gũka tondũ nĩma kĩrĩa tũreta frustration kana gũikara ũtarĩ na kamwĩhoko karatũma andũ mateng'erere o harĩa hothe mona nyongerere ũndũ ũmwe mũthuri gwĩtwo Kĩhumo cukuru nĩ ciahingũrirwo basari cia kaunti nĩ ciaheanirwo cia mũmbunge ndiũka nĩ heane bado niĩ ndĩ ta mwananchi tondũ rĩu ngũkĩrũgama ta mwananchi tondũ ndĩraingĩra gĩtĩ-inĩ ciana iria ciĩ mĩciĩ Kĩhumo nĩ nyingĩ mũno ciana nĩ nyingĩ mũno na mũndũ arendwo 14,000 15,000 aingĩre cukuru na nĩ mwaka ũcio mwaka ũmwe ũguo nĩ kuonania mwana ta rĩu ira ndĩrarĩ kũndũ kũngĩ na kũrĩa kawaida mwana wagĩrĩirwo kũingĩra form 1 nĩ nguo arahũra nĩ mwandĩke wĩra wa maid ta njĩra atĩrĩrĩ tũgĩka atĩa gũtirĩ mbia andũ aitũ nĩ maregete ona gũka tũnyitanĩre tuge atĩ weruta 2,000 nawe 2,000 nawe 2,000 mwana wa ng'ani athome na ti kũrega gũtirĩ mbia ona hanini niĩ reke ngwĩre nĩ njũĩ na ndĩna wĩira nĩ andũ matirĩ na mbia tondũ nginyagia ira thomithĩtie ciana 50 iria ngorete cikĩruta mawĩra ma mũciĩ cikĩrĩmithia cikĩruta wĩra wa maid andũ matirĩ na mbia na nĩ atĩa tũngĩteithania it is 16,000 mwaka ũcio mwana ingĩre cukuru athome nĩetha na rĩu no gwitũ kana nĩ guothe ta rĩu mũthenya kũrĩa mwena wa Singisho county government mwena ũcio nĩ ĩrakorirwo gĩsponsor arutwo 51 mathiĩ kũrĩa Finland magathome makerwo thiĩi mũthome ciana citũ reke ngwĩre Kĩhumo no niĩ no njugire no Mount Kenya tondũ ndĩrahũra mweciwa wa kũndũ kũngĩ Nyĩrĩ Kĩrĩnyaga ngamoria kwanyu nĩ mũraheana basari angĩkorwo MCA witũ arageria kũnganithia andũ akamanengera 3,000 Kĩhumo ũhoro ũyũ wĩ Mount Kenya nĩ Mount Kenya no kuo ciana citarathoma Mount Kenya no kuo ciana ciraheo basari ya 2,000 na 3,000 na tũtikahenanie mũndũ nĩ oe thimũ ahũrĩre mũndũ wake we kũndũ kũngĩ Mount Kenya no kuo ciana citarathoma na ĩyo nĩyo ĩtagwo bara tuhũrĩtwo bara tũkarorio na kũmwe na ti siasa nĩ ũhoro wa ma ciana iria ciĩ mũciĩ ũrai thimũ na kũrĩa kũngĩ andũ metĩkĩre gũcera moragie kũhana merwo Mount Kenya no kwĩna thĩna wa cukuru no ngĩrora maid iria nyingĩ
ni andu a Mount Kenya ni andu a Kiambu andu a Nyeri na kuria kungi tondu gutire mbia na tikurega maregete uguo niguo kuhana tukeri uguo ringi he mundu ngioria kai gwathire atia tondu turagua horo gutire na mbeca mwana ni aremirwo ni guthie secondary na ha turari horo wigie arutwo kuma 50 maratumwo thi cia nanja na nigetha magathome ni hawona wonaga ta maundu mahitanire ha kihumo uria ingiuga ni ati wa mbere riria twathire githurano gwiciria mwihoko wa andu ari iguru fiu na still on a population itu tinini na itura ritu he handu twari iguru muno ni undu wigie economy ria Mount Kenya riari iguru undu uyu wa kahua wa iria wa macani no atwikirite iguru muno no he handu hathire indo ici igithie thi ciothe na kiria kiaheaga mundu wa Mount Kenya kang'otore gake gikihana ta kiarengeka na nikio nginya riu oguo kurerwo ciana cia Mount Kenya iria itari thukuru ona ni right now Mama Kiharu Foundation ndina ciana ta 15 ndiratwarire high school na ndina group ingi cia WhatsApp group ta 10 o andu magietha fees halafu ona to fees nona nginya kihumo undu wigie nda ati uguthie handu wirire andu merirwo kamututu ka muthenya umwe meguka hau andu ta 500 uguo thina ni basic poverty na riu tukuga atiriri mundu ungihota kuroria Mount Kenya raini njega baseline ya Mount Kenya ni agriculture macani kahua iria maundu mau mothe uguo nigetha tukirie Mount Kenya no turorire raini iyo tucoke haria twari tondu nie ndirikanaga tugikura ri tuthomithitio na kahua na macani na iria no tha ici indo icio itirahe mundu mbeca kahua nginya rikarekereirio macani ni marekereirio riu hau niho turi andu mbere fiu magie na mwihoko na mamenye ati economy no ricoke haria riari no kurenda naguo andu maikare thi twi Mount Kenya tumenye wega kuria turorete tuthiete ku turorete naku niki gigututeithia tutige kurora siasa cia gutengera haria twetwo twambe twicuranie tucoke haria twari na mwihoko witu ugatucokerera twacokia agriculture ya Mount Kenya. Thank you. Kihumo tanarikia point iyo ni kwari na kaundu karehetwo ni mugathe president wa Kenya endaga we tondu ni urutaga wira wi gwaku no kareha taxes ti uthi urihe office fulani ni urihe license urihe rent urihe maundu maria magiriire nigetha thirikari ikione ciringi igucokerie ciringi wari ha thirikari ita tax icoka kuriwe ita thibitari ita dawa cia thibitari icoka kuriwe fara icoka kuriwe basari icio cia cukuru niguo icoka kuri mwana inchi warikia kuriha taxes no ni ugukora mundu wa Mount Kenya niwe muruti wira muno nikuo kwina andu aria aingi pio tondu Mount Kenya kwina andu oguo na niyo mariha taxes muno tondu economy is run around Mount Kenya no maticokagirio ni thirikari uria kwagiriire niki tondu he kaundu karehetwo na ti siasa ndenda andu manyite he kaundu karehetwo ati we wahe ciringi imwe wita kiumo nyita thirikari niyo njagi ugucokeria na niyo tuga one man one shilling one vote na iyo ndiri na mwena wa ng'ania kana ng'ania iyo ni riri niki tureka thirikari ituteithie itucokererie ithui no riu ugukwa mwana wa Kiamba akoheo 2,000 no ore ungi wa kuria kungi akoheo 20,000 school fees ni 16 ona ena 16,000 extra ena 4,000 extra niki tuga atiriri tutigage kurora maundu ma siasa tugecirie tukuga atiriri haha ri turatwarithio atia na ona thirikari ndigacoke gutuma ana siasa marehe kiundu kingituteithia ta mwananchi ana siasa matigatumwo itumiro village elders andu akanitha mafundithia andu kahora macifu mafundithia andu kahora ni kuga atia nera twatiga guthie into something twina emotions nyingi muno niguo so iyo niyo thina ucio niguo thina witu na niguo president ada gutiga athondekete
no nĩ gwathire ũrĩa gwathire na tũkĩiganĩra na tũkiuga tuendelee tucoke mbele. Na rĩu tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ tũkiuma thĩinĩ wa ndeto ĩyo tũkĩmũrĩka matukũ mokĩte nĩ tondũ ithuĩ rĩngĩ tũrario mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ tithuĩ tũgakorwo kuo kũrĩa angĩ magakorwo marĩ kuo. Tũgũkorwo twĩna generation ĩhana atĩa angĩkorwo kũrĩ andũ magwĩkĩrwo ndege mathi magathome nja wa bũrũri mayo gĩthomo kĩega biũ na hĩndĩ ĩyo ciana citũ mũrega no cirekĩrwo makari igĩthiaga gwetherwo wĩra wa nyũmba na gũkũ rĩ rũciũ rwitũ ta rũrĩrĩ ũrona tũgũkorwo twerekeire ha maũndũ mangĩaga gũthondekwo mũno. Kĩhumo nĩ maũndũ mangĩaga gũthondekwo rũciũ rwitũ rũtirĩ na ũtheri na nĩma tũngĩaga kwĩrora na ithuĩ ene mbere biũ twambe twĩcũranie na nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ nona harĩa gĩtina-inĩ church elder na macibũ hau he handũ hakoragwo maũndũ kũrĩa igũrũ rĩngĩ nĩ mambagia wega maikũrũkĩte no he handũ he kamwanya maũndũ makarega gũkinyĩra mwananchi ũrĩa na mbere biũ ona gĩthomo rĩngĩ gĩtikinyagĩra andũ angĩ matirĩ na ũmenyi andũ nĩ marabatara mambie kwarĩrio na kũheo gĩkĩ twĩtaga civic education nĩgetha magĩthiĩ harĩa nginya ithurano rĩ mamenye atĩrĩrĩ nĩkĩ turetha ũndũ wa mũthenya ũmwe turetha ũndũ ũgũtũteithia mĩaka 20 tondũ nĩma harĩa tũrĩ twaga kwĩrora na twaga kũrorwo Mount Kenya tũgũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno na no nginya tũikare twĩharĩirie na twĩcete na tũtige kũgeria kũgayanũkio twagawwo nĩ wanasiasa tũgũkorwo twĩ handũ horu ũguo tũikare twĩcete wega na twĩtĩkĩre utongoria uria uratũteithia nginya thikũ igũka nyingĩ. Thank you. Ndena tukorwo tũgĩcenjia hanini na nĩgetha tũrore mwena ũngĩ oro hanini kwĩragwo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mbara atumia na ciana nĩo makoragwo me hatĩka-inĩ nene mũno makĩria na nĩ ngwĩraga o ndagĩka ĩmwe mũndũ woni wa kĩgũrĩrie maũndũ marĩa mathiĩ na mbere na hala Laikipia no mbere nene nĩ ngũkorwo ngĩgĩcokereria nĩgetha tũkorwo tũkĩhiũka Laikipia kũrĩa gũkĩrĩ na mbara borithi cia harĩa nĩho haratharĩkĩrwo kona andũ marĩte raini makĩũra na rũrĩrĩ rwitũ rũkĩihũrĩtio oro kuo naruo nĩ amwe harĩa marakĩamũrithio na ti ũkabira kana kĩĩ nĩrĩa kũrĩ. Okay, koguo tũthiĩte na mbere wega na tũrarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri ũhoro wĩgiĩ waki wa bũrũri na ũhoro wĩgiĩ mĩeke ĩrĩa ngatha citũ cingĩnengererio wĩra ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩkĩruta na tũrĩ na ndagĩtarĩ Judy Njoki o ũndũ ũmwe na Mheshimiwa Damaris Wambui na tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa marahutia atumia kana ngatha gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ Penta Mabati Factory ĩno rĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wĩgiĩ wa real estate na ĩtongoretie kaheo nginya kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya othe. Mabati ma Penta nĩ magĩkĩro kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ ngĩnji ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ ngĩnji ya 30 na matihunyũkaga mena mĩthemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganĩte. Mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa nyũmba yaku okorwo ũkwenda inji cigana ũkagĩthondekerwo na thutha wa thikũ inya waheana oda yaku nĩ ũrareherwo mabati gũtirĩ marĩhi ma transport ũguo ndũkamake atĩ warĩha mabati ũkũreherwo na mbeca cigana rĩa 50% deposit icio ingĩ makinya mabati gwaku no ũrĩhe o kahora warĩkia kũrĩha makũrehere mabati oro makĩria marĩria kũhĩtũkĩra 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 0711 883399 no mandĩkĩra email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Anina Penta nigetha kamongo karĩa menako gatiga kwame oro na hanini. Reke gũthikania cia pata ni mbeca ngiri 100 ndĩrakũnengereria thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ na kĩrĩa ũrabatara nĩ gũkorwo gĩka no gũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 570 3131 akaunti-inĩ marege kiugo pata ũtũme ciringi 100 na niĩ ngũnengereria ngiri 100 ro ũrĩa paybill number 570 3131 akaunti-inĩ marege kiugo pata ũtũme ciringi 100 nĩ gũkũnengereria ciringi ngiri 100 kahinda gatarĩ coho. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũtongoria wa bũrũri na haha nginya mĩgaĩre ya keki nĩ wakĩigua hĩndĩ kũrĩ maragĩtwarwo mabũrũri ma nanja ta kũrĩa mwena wa Finland mathi magathome oro ũguo tu makerwo nĩ twagũtũma ciana citũ thiĩ mũthome na mũgagĩtũrehera ũhotani na ithuĩ gũkũ no gũtinda tũkiuga ciana itirĩ na mbia gũgwĩkwo atĩa nĩ tondũ tũgũthiĩ na mbere ũguo nginya rĩ reke tũcokererie nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Laikipia
nona ngai irathie na mbere na uhaguku wa ugitiri uria uragithi na mbere mwena ucio andu mohire thabari no guthie marathie ni tondu wa ugitiri uria uthukite mwena ucio muthenya wa ira nĩwakĩiguire nginya ito ici irathũkanĩria mĩcinga na borithi na matiramaka andũ kũhamũrithio thĩinĩ wa mĩciĩ yao mbica ĩyo ũramĩiyũkia na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere turugame na andũ a Laikipia na mahoya na harĩa hothe tũngĩhota kũngiumĩra mbara mũtumia na mwana wake nĩo mona thĩna ũkũyũ tũĩ athuri na anake nĩo mathiaga kũrũa mbara no tarĩu Mount Kenya na nĩkĩo ona andũ matirĩ na interest ya gũkorwo atĩ nĩ marateithania na andũ a Laikipia na to Laikipia maũndũ maya nĩ mokaga mũno rĩrĩa twĩ hakuhĩ gũthiĩ gĩthurano nĩgetha andũ makorwo unstable na nĩgetha a certain politician a benefit na njĩra ĩrĩa we arenda no ngwĩhoka Laikipia tiguo kũhana turugame na andũ acio tũmahoere tũcoke tuge atĩrĩrĩ anake aitũ macokanĩrĩrio nĩ athuri o mũthuri harĩa arĩ anake 10 kana 20 akamahe mbũri akamatara akamarĩria magathiĩ magatrainwo nyingĩ ndũngĩũka ũhũrwo wĩingatwo kwanyu mũciĩ na to Laikipia kĩhumo andũ nĩ gũkira makirĩte na Ikuru ti kwega ndathire na kũndũ kũngĩ na gũkũ ndirakora mbĩrĩra cia Gĩkũyũ nĩ kũrangĩrwo cirarangĩrwo na nĩ ũhoro wa ma nĩguo kũhana no rĩu nĩ tũkwenda tũcokanĩrĩria athuri aitũ macokanĩrĩrie anake aitũ mamatare mamarĩrie mamere ici twethire na njĩra ya ũritũ mũno tũkũgitĩra atĩa indo citũ karĩ o Mũgĩkũyũ hũragwo mwaka o mwaka o rĩrĩa kwĩna gĩthurano no Mũgĩkũyũ hũragwo na ithuĩ tũkehũra tũkũrũgama na andũ a Laikipia nĩ njiguĩte andũ atongoria ona Kiambu makiuga nĩ magũthiĩ manyitanĩre na gavana wa Laikipia na aruta wĩra mũnene mũno na no nĩ tũkwenda twĩcirie Laikipia ti handũ haraya bara icio cikũu rĩu nĩ ithuĩ tũrareherwo tuhũrane ithuĩ ene kwene aya tukamurika ndetoro tayo nĩ tucoke nginya na gũkũ gwitũ mũciĩ tumurike o toguo Damaris akorwo akigweta uhoro wigie mukahũrwo na inyu mukehũra nĩ turona nginya ũteti ũrĩa ũratwarithio na mbere thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya haha Keno matuko matathiĩte kũnene nĩ turarĩrire nĩ tũharĩa andũ tũrathikire nĩ tondũ wa ũteti na kũrĩa mwena wa Kieni mũthenya wa Kiumia ũrĩa maũndũ mahanaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahũthĩrwo nginya ithuĩ tũkahũranaga ona ũkarigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo tũraria ũhoro wĩgiĩ Damaris tũthiĩ mwena wa Laikipia na no tũrahũranĩra mũciĩ rĩ gũgwĩkwo atĩa na mbica ĩyo ũteti ũcio ũracora mbica ihana atĩa? Kĩhumo nyambe ngindĩre hau Damaris aria oiga ũhoro wa Laikipia na njuge atĩrĩrĩ gĩthurano gĩakuhĩrĩria emotions nĩ thiaga igũrũ mũno emotions rĩrĩa ci igũrũ ũngĩtheca hanini ũguo hĩndĩ ĩyo wonaga nĩ hĩndĩ mbara ciambia ũguo Laikipia ona ti hĩndĩ rĩa mbere tũrona gĩthurano kĩ hakuhĩ mbara igĩũka Laikipia no hakorwo hambĩrĩirie na andũ arĩa erĩ moragirwo no thutha wa ũguo marĩa mahanĩkĩte nĩ maronania hena emotions igũrũ na emotions ici kaingĩ itirigagwo na irehagwo nĩ kaũndũ ka ũsiasa rĩu ũrĩa ingĩenda kwambia kuuga ũhoro wa Laikipia na itano kana gũkũ gwitũ atongoria a Laikipia maikarie andũ a Laikipia thĩ na mamarĩrie mathiĩ tũmeme-inĩ kana mathiĩ kũndũ guothe ngathĩti-inĩ reke mahunjie peace tondũ nĩ marĩ tene mũno kwambia mbara ici tũraria ũhoro wa mweri wa September gĩthurano nĩ kĩa next year na maũndũ maya mothe ti atĩ nĩ meharanĩtio na gĩthurano mahutĩtio hau nĩgetha andũ makorwo emotions igũrũ makona marakara nĩgetha gĩthurano gĩgĩũka andũ mathurane na kĩ na marakara rĩu tũgĩcoka gũkũ gwitũ Central nĩ tuonete ũhoro wa Keno nĩ turonire ũhoro wa Kieni na still maũndũ mau maroka no ũndũ wa siasa rĩu tũngĩka atĩa nĩgetha maũndũ maya matweherere kũrĩa thĩrĩ kaĩ andũ nĩma matangĩheo gĩthomo kĩega andũ reke ngwĩre marakara me igũrũ tha ici tũtikũhenania kwĩna kaũndũ karakinya ũkona andũ nĩ mathire marakara igũrũ atĩ hagĩũka kaũndũ kanini ũndũ ũgatuthũka ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩga Keno rĩ andũ acio rĩ finally gwathire atĩa cira ũcio wathire atĩa ũkona mwena ũyũ nĩ waikia nĩ wa blame ũyũ ũngĩ ũyũ naguo nĩ wa blame ũyũ no finally rĩ andũ nĩ makuire na magĩthi andũ ao no kũrĩra mararĩra Kieni noguo kũrathire gũkĩgĩa na kaũndũ kanini andũ nĩ wacio mbara
riu tungika atia atongoria tondu ni manginya ithuothe ino ni responsibility itu reke kuria thi grassroots o uria njugire hau niho thina wothe uri gitina-ini kia maundu mundu uria wi gicagi nwana haria gicagi uthiaga bara-ini renji ya kwanyu hau mundu ucio ni arenda aheo utaro na merwa atiriri siasa irahutia o githurano no thutha wa githurano ri turaikara atia tondu ni mawa lose mundu waku family member githurano giguka githire atongoria maikare tuikare bunge no mundu wanyu ni athire reke kuria thi tugie na civic education na ingihoya thirikari uhuthire channel ciothe cia ku educate andu nona channel ya kanitha channel ya kanitha ni yaga kuhuthirwo na ikoragwo njega muno tondu andu aingi ni metikitie kanitha na ni me identifyaga na kanitha channel ya kanitha channel ya muthuri uria wa haria na mutumia wa kuria gicagi agaikara agithomithagia andu hau mari kumera ati thutha wa githurano twina maisha thank you reke nyongerere kihumo kou Laikipia ni Pokot mokire riu ni macinire cukuru yo thiagwo ni ya Gikuyu tiguo Kieni ni mararua okuona musiasa uroya microphone akarumana ucio mukaje agikoni arenda we umuhe gitio na ni aroya microphone urugie hau akarumana ndakuhete gitio oguo turenda kuheo gitio twi ana siasa ona ithui tunengere mwananchi tuhe mwananchi gitio koti uguo tugitigane na mwananchi tutigie kuhoya kura my sister augo horo anake aria mapasire kuria Thika kuria Kendo na njokerie governor wa Kiambu governor Nyoro ni andikire atumia ake wira na akimataithia muno in fact anake cio marikia kuhuruka gutie mundu ungi wacokire kumenya niki giguthie na mbere uria maguthikwo governor nowe wathire aking'ang'ana na uhoro ucio na akimataithia na magithikana na agitaithia atumia acio matirwo koguo uguo niguo mwana siasa ahana aukarumanire gwaku muhuranire gwaku aica ngari athie runda aikare gwake kuri utangiikia ihiga twicirie mwana siasa nerode umuhe gitio no we ndarakuhe gitio aroka gwakunja kurumanira ku nituheane itio mwana siasa athie mucii agaikara thione TV uria gwatinda na uria makia mwaki agithikaga uria muthe twahotana no riu ndagitari ukiaria uhoro wigie kanitha kanitha no iheane mataro na iguike no thaici riu wana siasa aya ri kana inyua no siasa ri siasa riu itwaritwo makanitha-ini na kuu ni kuru njikaikanĩrio ya mĩario kwancekire nĩ tondũ woya mic woya mbere yakwa waria ũru wakwa na niĩ ndĩraheahe ũguo njetereire nengerwo mic ĩyo rĩu koguo ona kanitha-inĩ nĩ ta tũcagacetie nĩ ta gũthũkire nĩ makĩhumo na njuge atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa mũno kĩratũma siasa icoke kanitha nĩwamenya kwĩna covid andũ matirathiĩ gatherings ũguo siasa itigarĩte kũndũ kwĩrĩ kanitha-inĩ na mĩtandao rĩu twoka kanitha-inĩ rĩ tondu ni kuramenya kanitha-ini ni andu already mena kiuroho uguo mundu athie rugama haria kanitha-ini ri ona tutikwenda kumenya ngoro yake no uri oiga no hitu kuhura tugakena ungiagoka o andu aria magakena no riu ri challenge tukumihe atongoria kanitha niki kiratuma ona umage ringi kuhe wa arumiriri ao a kanitha mwerekeo tondu ni mari ona tukiaria ma nituge ni ndirahuranira gitita gia kiharu uguo umuthi thie kanitha na nie hurirwo ruhi na kiori ongi wiho na no arawira giti kiu oke ahurirwo ruhi andu acio amatiga atia andu acio matire na mwerekeo na mutongoria wa kanitha ni agireirwo onake ona ni atige kwira andu meguthura no ere andu atiriri mugithura atongoria ri murore number 1 murore number 2 tondu ni mawi mutongoria wa kanitha wina umenyo mbere ya andu na mbere ya Ngai uguo ukira ugatara andu kiria mekurora na andu metikire kwirika reke andu matige kumuvwo ni emotions ni njuru muno ati woka waheo kanyamu kanini ugatengera mwena ucio reke andu nao metikire kwirika na metikire kurora maisha ma kabere tondu ni mahau niho turire tukaga kurora atiriri twathurana miaka 5 iyo niyo turathuranira andu makarora umuthi ni waheo igana rimwe ni waheo mutu
Nuoka wageithio wega na wakena ukaga kurora miaka 5 nguikara atia tugacoka thina-ini uria turambiriirie. Yes. Na tukimurika tuhana ngerekano na kwanyu Kiamba ni tondu murari na ngari kurari na ngari nyingi muno makiria ngiuga murari ndauga tondu na uri o muteti ngari nyingi irokaga o muthenya murambite hema kuu andu ni maria mutu ni sawa na ni kwagiriire cionekano nginya tugiciria no rimwe tukaremwo ni gutua matua maria makinyani tondu gwiciria kuma hindi yo misafara yo yathirire kuria no gwete by election iri koretwo guo Kiamba Juja ateti magoka magetua makaria tumitura hau macoka guthie kunyua guthie kurorwo ni ndagitari kana me sawa no ru thaici maundu macio ni mathirire kengwire kihumo ona igo ndacokire kwira andu aitu twaroka rucini ruu rungi ageni ni mainukire ni ithe twatigwo na ki ni twaria mutu no andehera mutu ni ndauruga ni ma tondu ndiuma mutu na no nguria ona election ici turathie no muguka no umenya aria mokite by election matigoka gwitu ringi tugakorwo turi enyewe twikire ithurano citu muteti ni aguka na mbia na tondu gutire mbia ni tuwe uria kuhana ri ndungirega niguo ndungirega ni ndera andu ati tondu ndi mutu ri woe uri pio no athie mucie wikare thi mwicirie ni mane twaria ciothe no mundu uria ugutwenderia cera iria njega iria ciagirire mundu ina agenda no ugututwara mbere no ugutucenjeria muturire wa atumia na yuthi tondu muthuri aikarite gwake one mwanake wake he kindu areka na wira wa muko make akamenya mwanake ucio wake he kanyamu arona o muthenya kana mwisho wa mweri muthuri ucio sawa mutumia ucio sawa akemenyaga mutunia ena muti hwaini ucio sawa koguo ona siasa cigiukaga ona magiuka kurehe mbia na siasa cia mbia na ki tutiregete hati thina no riu ri cera ciaku ni iriku we ni ato gututaithia ya Kiamba ni mathire matuire kuma ri ya mitura matuire kuona amwe nginya ni mahikanirie kuo no riu ri matiaroki riu thaici matire kuo na ni matigire magurite nginya ciana citu magicigurira njohi fiu na njohi ni kindu kimwe kirahura mutumia Kiamba tondu mutumia no muru we uranywa njohi no mwari uranywa njohi mwana thuka ni wa mutumia koguo mutumia ni mundu muhatiririe muno no Kiamba nie ingihoya twitikire siasa ni reni no muturire waku ni na guku tumenye ni atia tukorwa njira ya na mbere ngiongera hau aria oiga ri hari gikuyu kiugaga atiriri andu ha uhe thamaki ri ta heneti thamaki ngure umuthi ne thire no aheneti nditindaga o muthenya ngathie kuria iria-ini getha thamaki ciakwa neti riu nikio onani ngiuga atiriri rita riri ona andu agwitu kuria Kiharu na Murang'a magithura marore utongoria uria ukumahe ti thamaki o umuthi no neti iria meguthie thamaki-ini everyday mena kanyamu mekuria na nikio ona ni ngumaririkania atiriri hingo ciothe ya siasa ri mundu ni akoragwo arite maundu na bemwe gwika u na baigire na ni wega andu moyage kabuku makandika uyu atwireire giki magathi matikite na riu kiria merirwo ri mambe marore na mambie gutika niki tuhetwo maundu maya 10 tuhetwo meri angiko miaka 5 twaheo meri ri tukuke miaka 5 tukuheo ki uguo maikare me maitho maheni maria merirwo ko ni merirwo matika macokere oko he mundu wa matongoririe wega na maundu mothe ameriire ni ekite matigakona thina kumucokia no andu aitu magacoka na haria gathutha makarora githurano kiu kirariho niki kurerirwo mundu ucio ekite atia tutigatinde tugithura mundu ati tondu nioka na kimumu kinene muno na era andu na andu othe mamurumirira turore kiria kiratuhe neti iria gutuhe thamaki cia rucio na cia muthenya ucio ungi tukikira hau ndagitari arariria ni kuria ateti makoretwo kuria ateti mokire na makiuga ni tuhei wira tugeke 1 2 3 na hindi manengerirwo wira ucio riu marauga ni maremetwo ni kuruta wira ni tondu taru ona ndu ingi maregwatia haro cia president Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto o marwa ari atongoria angi makauga ati ni turemetwo ni kuruta wira ni tondu wa bara cia andu aya tuhei mahinda mangi hindi gutaka ko kwina bara ta ici tukamrutira wira kwire kihumo kwenda constitution
okay kwena system okay ando matia tutiga gutuo irimu kwena constitution kwena system kwena budget area yuma kuma iguru ginya nathi na gutire hindi ingiuga for instance ate nie ni mwanjagura ni mwanjekira ha na riu ni ndirahura president first of all ucio ni urimu urahura president niki we ndurute wira na thirikari area ikuo etiguo tondu kuria nyukwa hika kuu nikuo watho uguo tiguo ucio niwe witaga baba tiguo andu ni matige kwigwatia akori ni uremetwo kuruta wira kanyaga inuka gutire uhoro ati ni gutire thirikari ndingiaga kuhe mundu mbia tondu ti weheaga ni mwana inchi na angikondo heagwo mbia thie igoti-ini uge ndiraheo mbia tondu gutire undu tocio ni kuremwo maremetwo kuruta wira ni mathengere andu aria mena kio na wendi wa kuruta wira andu macaguragwo na ni undu wa kuthira mbia akamba agacokia mahia make mundu athia kendia mugunda milioni 200 oke arugame mwamuthurari mwicenda kwambia gucokia mahia make acoke aikare hau amwire ati ni ndirahurwo ni thirikari gutiri undu ndireka gutiri undu tukie kundu kuingi muno kwina MPs aria a opposition na mafara no marakwo mafara MP ucio tageikara kuu na ikara Lavington no fara kuhuthirwo no ni Wanjiku basari ciguthio kwi Wanjiku cukuru ciguthio no ni Wanjiku koguo mundu tarutete wira ni twakuona ni twakumurika wiharirie kuinuka watiri undu ungi koguo gutira kiugwatio kiiganu sasa ndagitari gutire ona ngwira andu atiriri ndona riu githurano giakuhiriria maundu maria mothe megwikwo ati ndi maendeleo ma thaici ndi makumakenia haria githurano-ini marore hau muno tondu mundu akoretwo ringi na miaka 5 kuma riria athurirwo ni tuge nina no riu ni hindi megutengera karenji gatuire kanegenagirwo ni hindi gegwikirwo ni hindi megutengera ndigetha mahingi andu maitho no reke ngwire tondu ni ngoretwo macinani andu riu ni mehariirie gucenjia muikarire ona tukiuga kwina thina kwina kaugi andu magite nako na kwina kaugi kararehwo ni nginya mitandao na nginya githomo kingi tondu ni makwina githomo rimwe githia na mbere na andu ni mamenyete na rita riri andu ni mehariirie matikurora gikeno kia na ihenya mekurora gikeno kiria gikumakenia miaka 5 kihubo sorry kihubo ngwire thina ni urehaga ugi na thaa ici woturia bunge ino thirikari ino ingiroka ikuhana atia wambie gwitikiria ni ithue twikuo na turite thina tukararira tukaga guthie cukuru maundu maria maingi tuonete ni mathina na ukuria thina ni umenyaga uria ugwiteithia uhote kumira koguo kahinda gaka ni ngwiciria thirikari ino ingiguka ni uko ya madoa maingi muno gutigakwa ati anga kiama kena aca iguko ina madoa maingi muno no magakorwo andu mareciria no na mbunge ici citu kwina mbunge mataragia ona matitinda ona mathie session matitinda makibishana urothie gwake gicagi arutete wira muragi ucio no aria moka paya ngaki ugakwa mundu ndararuta wira no ni arenda kuruma president ni arenda kuruma deputy ni arenda kuruma MCA wake ni arenda kuruma governor wakirigwa atiriri we urahura na bara na tiri uratwitiria ti bara uratwitiria ti thitima uratwitiria ni ate urakiuga ni ate urauga ni rune ni tuke hari kiria kingituma wewe ndekithie wita ndagitari Judy Njoki muikari wa kuria Kiharu kana muikari wa Kiambu kana muikari wa kuria kugi amurike utongoria wa mutumia kihumo kiu ndi kiuria kiega muno na nima atumia miaka mingi ni makoretwo utongoria wao uri othi to tungirora Bulgaria yari ho kafere yari na kindu 2% right now turari oro wa 10% na tutirari uhoro wa bunge peke turari uhoro wa utongoria wothe no riu utongoria wa atumia ni urathi na mbere na gwitikirika tondu ni makwiragwo mutumia ni aritha na thina wothe woka reke ngwire kihumo thina woka oko ni kwaga mbeca
mundu uria uriagwo ni thina ni mutumia mutumia niwe ukoragwo arugamireire mucii niwe unyitireire mucii niwe unyitireire bururi na niwe unyitireire ciana mutumia mwana atarite ndangiria mwana atathiete thukuru mutumia ndonaga toro na nikio rita riri turera andu utongoria wa atumia niguo uguteithia a Kenya tondu nima mutumia akoragwo arorete maundu maria meguteithia jamii yake na reke ngurani ya mutumia na muthuri goka ni siasa ri muthuri okan ona no aigirire mugunda wake wothe haho awendie eke siasa no mutumia etagwo mutumia ni plana ni mubangi mutumia ona akeingira siasa tukiingira siasa oguo twambite tukiingira siasa tukarora mwana wako eko family yako eko na kuri handu itangikira ndi mutumia uguo atumia this time maheo opportunity na njuge taru kuria gwitu Kiharu kuma 1963 nginya 2022 gutire gwakorwo na mutumia gukoretwo na bunge kenda mambiriirio ni Jesse nginya right now muheshimiwa witu Honorable Ndindi Nyoro kenda no gutire gwakorwo mutumia tuyuria atiriri kai mutumia angiheo chance rita riri mone andu a Kiharu uria mutumia taru angimekira na to Kiharu atumia maheo kamweke tondu ni matumia turathie na kuria icagi-ini kuria atumia mena mibango miega mena sera njega uguo tuheo kamweke thank you ni wega muno ndenda ona ihenya nigetha tuikirie utongoria wa atumia aya twirwo ni plana wenda kwendia mugunda wothe ati nigetha athia karugame siasa ni undu uriku ungihutia na ihenya wigie mutumia na kiria kingituma uge tunengere kura cianyu nigetha tuthie bunge atiriri mutumia aritha na no hinya mutumia mwenzako oke ofisi yaku umuikarie hau ena maithori mararire kama hingirwo nyumba kana mwana ndathite cukuru koguo no nginya wambe mutumia obetwo ni Ngai na kiundu kiu gia tha ona atari ni akwamba athikiririe ni ati okugaga ni ati tungika Judy ndagitari ndumira kinandaithie mutumia wiha wihaha na mutumia tondu ni arite thina muno ni mwana wake kwaga guthie cukuru ni mwana wake kurarira ni mwana wake kunywa bangi na njohi ni mwana wake kura ni mucie wake kuharagana mutumia ni oi mucio wakwa gwenda wikare na njira iriku maundu macio ni mutungienda gwikara thi na atumia tutaithanie turugamie micii itu na reke ngwire tariu kihumo thi yothe Kenya ni undu wa nyamu ino igitwo agra ni maundu ma urimi maundu ma food security agra tha ici ni iratherema tondu iratongoria ni mutumia wa kuria Rwanda ugwitwo Dr. Kalibata mutumia nikio urona riu ona mbembe iria cirareho iria cirane ona ni county ni mbembe gwitwo Haraka mbembe irakura na mieri yo ni urateithika ile ti mutumia na ciana ciake tondu ucio mutumia aikarite hau ni aramenya mbembe ya mieri 7-9 ndiguteithia mundu no tukwenda mbembe ya mieri 3 mutumia ni akumenya atiriri tau twina deputy witu Kiambu maikaraga thi na governor akamuria haha ni tugwika governor haha ni tugwika magatarana tondu ni urona mundu ucio ni akwenda gwikara thi na mutumia muta ungirora leaders aria mekuo ni gwokire jaji mutumia jaji munene tiguo bara ya jaji ni yakirire ithe gutiakirire ithe bara ndiathirire tanjira atiri ukwenda kunjira mutumia ti mundu wina meciria mega makonie mwana inchi ni tuheane kanya tugerie tuone na andu akiamba ni metikirite tugerie tuone uria kungicenjia tuteithie ciana citu tuteithie athuri aitu na atumia tondu wateithia mwana wake mutumia ucio ni ahumuka muthuri ucio ni ahumuka haya ni tugukare we ndagitari ona ihenya tombe twikirie na nigetha tuko tugicokereria tuthie na mbere na ndereti ino na we mwena ucio ngi utwire kana uikie muhwa waku iguru rigie ndereti iria twina muthenya wa umuthi iguru rigie kunengereria mutumia matamu motongoria nigetha tune uria megukorwo magithutongoria aria mekuo mekite atia kuringana nawe ugime percentage teriko niki kingituma tutuike akuigwa reke tuthie na mbere na guthura atumia nyambe kumenyithia ciĩ Farmhood Ventures Limited munyaka waku ni ndirakucokereria
TV.